Ora che va? Dai che ora ragazzi, non è niente così aletta. Che la casa di fare delica. Non ti cambia ma con il gruppo di quello. Dai che la staccare la montaia. Dai ora che ti muore che. Ti vuole dire. I senti che macchia. Riu mbara gatagati ga Theresa na Karangu Muraya ndĩgũthiraga yatĩra no one kũrũmĩrĩra audio recording ya magigi mũno ya Theresa rĩrĩa arĩ kĩhiko-inĩ gĩake kũrekererio live na gũtiga Akenya mamakĩte. Rĩrĩa twetigĩte ya Kenya na marakara maingĩ mũno, aingĩ makĩoneka gũ support Theresa thutha wa Karangu kũhĩtia nĩ kũmũrekondi arĩ mũrakaru. In addition to this, oho Reverend Maina wa OTC nĩ aingĩrĩire ndeto ĩno na kũrĩa orĩtie Theresa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na Karangu na marekanĩre na kũnina mbara ici, ĩndĩ Theresa we ndaroneka ta ekũgũagũa. Ũũ nĩguo Reverend Maina wa OTC na Karangu Muraya matemanĩtie ndeto cia kũmakania live. Rũrĩa mũthuri waku agereire niĩ nĩ njũĩ Theresa mũngĩnyitana na Karangu ona korwo mwatigana, andũ nĩ matiganaga makaheana thayũ na andũ nĩ matiganaga magakora nĩ macokano wa Ngai ndũĩ no no ngwĩre atĩrĩrĩ Theresa mwena mũndũ wĩtwo Karangu wa Muraya inyuĩ no mũhote kũnina mbara ici tondũ no muge ndeto citũ itikwario social media rĩngĩ na andũ acio no matige kwaria tondũ niĩ ndimenyaga nĩ ona nĩ kũigua njiguaga ona gakiribu kau karekereirio niĩ ndikũĩ tondũ niĩ tareke kiugo kĩmwe Akenya mbendĩkia kidogo koguo nyina wa Muraya nĩ ndakwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene biũ ngwĩnyihĩirie mũtungatĩri no hĩndĩ ĩyo mathĩna twanarĩa ririkana o kawega kamwe no ririkane he hĩndĩ twarĩaga ngima tu na thũkũma theri ĩtarĩ kinya nyama kana matumbũ na Ngai nĩatũrathimĩte gatũkinya hau atĩ nĩ tũhotaga gwĩkĩra thũkũma na arĩ kanyama kuota. Niĩ no ngwĩhoe tu Karangu ũninĩre Theresa mbara tondũ no ũhote nawe Theresa ndakwĩhoya tu na nĩwe nĩngũhete gĩtĩo nyina wa Muraya nawe ninĩra Karangu mbara nĩgetha andũ arĩa marahũra mbara online-inĩ rĩ mage ndeto cia kwaria tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga methaga o harĩa horu nĩgetha moe mekĩre tondũ rĩngĩ nĩ magire kĩndũ mangĩkĩra kwao tondũ nĩ kũrĩ mũndũ arenda page yake kũre koguo no kinya arĩoya kaũndũ karĩa gothe koru ta rĩu nĩ njũĩ ona ĩno no ĩgũtinangio na megwetha o harĩa horu no harĩa hega andũ matingĩhota hau ndaria ũhoro wa maandĩko hau gũtirĩ mũndũ ũngĩrenga no nĩ ngũmwĩhoya Theresa nyina wa Muraya nĩ mbara ici na niĩ cingĩthira no ngene na njigue ngoro yakwa ĩna thayũ tũikarire thĩ ũguo rĩ tũikarĩte haha rĩ sorry to say kaũndũ gaka tu kamwe tu ngwĩre tu nĩkĩo ndĩrakwĩra tikana influence ya andũ aya angĩ rĩ ĩno mbara ndĩngĩtũraga nĩ ndakwĩra ũguo nĩkĩ twarĩkia igongona harĩa Mburu rĩ ndĩthiathire igongona rĩu na ngĩnyitĩrĩra mũtumia ũcio biũ ndĩramũnyitĩrĩra ngĩgũikĩrĩria ngiri 50 tondũ nĩnyendete bamĩrĩ yaku na atakwo makĩhe mbeca na iria ndarĩ nacio ngĩtingĩtwarĩra mũtumia wakwa twaikara thĩ thutha wa igongona rĩ ndĩrenda gũkũninĩra na gĩkĩ mũtumia wakwa anjũririe atĩrĩrĩ no tũrere ciana hatarĩ kĩhiko nĩũranyita ngĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna nĩtũnine mbara ngĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda atĩa akĩnjĩra ngwenda gũnengere nyũmba ndikwenda gũikara gatũndũ Reverend ndĩreke ngwĩre ciugo ici ũndũ nyonaga andũ makĩnuma ngarigwo nguga atĩa ngwenda gũkwĩra kĩu ngwenda gũnengere mũciĩ na tũikare twĩna itĩo nĩwanyita tũngĩkenda kĩhiko nĩ tũgetana twĩke atĩa ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ thaa ici rĩ niĩ kuma mũthenya ũcio rĩ githĩ ndaikaraga ma tiga nĩ andũ maingagĩrĩra ta rĩu githĩ ndirarĩ na ciana Naivasha na gĩtĩo kĩnene mũno nĩwe ũranambirie ciana icio na ndĩrathiĩ nacio Naivasha ndĩ wika ndĩrenda ndananuma ngĩthiĩ ndĩracioire ndarĩkia ndĩracicokia mũndũ ũcio twĩna mbara nake ndigũkwĩraga ũguo nĩgetha wĩre ũndũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ korwo tiga nĩ andũ aya me thutha wake aya mamuonagia ũrĩa ndĩ mũndũ gĩko rĩ kana andũ aya maramũhũthĩra nĩgetha ahũrithie rĩ gwakwa nĩ kũngĩrĩ mbara gũtingĩrĩ mbara niĩ rĩ
Thaici nginya mundu wanire kondete ndingihi no arekererie tondu ni nie thaici mundu wanyonete kiria-ini tareke ngwire Karangu please ndũgetherie harĩa andũ aya ndeto iria mwaritie na ina mũraya nĩ cianyu ona ũngĩtheria harĩa andũ aya mũndũ ugĩte nĩ egũkũruma no arĩkũruma Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩhana na Ngai nĩoĩ nyina wa mũraya ngoro yake ũrĩa ĩhana ndũrĩ wa mwĩka ũru nyina wa mũraya ndarĩ agwĩka ũru atĩ mũkehithanĩra bara-inĩ citũire kũ nĩ nathimũno ndingĩririkana yarĩ ĩrĩkũ ndũgetherie kũrĩ andũ aya no ona ũrĩa ndute ĩyo yathire niĩ ndingĩcia na mũndũ niĩ no nĩkĩ gĩatũma ũhĩndĩ na ndĩ mbara-inĩ nĩrĩo ndĩrona maũndũ macio niĩ ngũkwĩra ndũgetherie kũrĩ andũ aya na ndũgetherie kwĩ mũndũ onaũ Ngai nĩoĩ mbara ĩno ũrĩa ĩhana na harĩa ĩgathirĩra na ũndũ nĩ waria-rĩ na pole sana tondũ nĩ ndatũma ũingĩre online ndũkũingĩraga oi Ngai niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa watũma tũingĩre online ĩno Ngai matigakena kandũ Ngai matangĩtigana nani rĩu akorwo nĩ mawĩra macio ndutaga marakarĩtie-rĩ kaĩ matangĩoya mawĩra matigane na mawĩra niĩ ndigwo ndĩna thayũ niĩ no ngwĩre mbere wambe ũgĩe na thayũ na mawĩra mokaga magĩthiraga ndirenda wĩra niĩ ndirenda wĩra akorwo nĩ gũteithia-rĩ akorwo nĩ gũteithia andũ acio ndeithagia akorwo nĩo mena thĩ akorwo nĩo tarĩu-rĩ kũratuĩkire atĩ nginya nĩ ndĩaga mbeca cia arwaru mũndũ ũcio ndarĩrĩire mbeca ciake cia mũrwaru-rĩ ndaumire ũmũthĩ korwo mũtumia ũcio God forbid korwo mũtumia ũcio wakwa nĩ athire akĩĩka ũru hĩndĩ ĩyo-rĩ na twĩ nyũmba ĩmwe nake-rĩ na ĩka ũru tondũ wa kairĩtu kau ũraigua hau na niĩ ndagateithĩtie tondũ ũcio nĩ mwana wakwa I have my past ndĩna rũgano rwakwa rwona gũkũ thutha nĩ ndĩkwĩra maũndũ maingĩ na nĩ ndĩaria na ndingĩkaga kwaria mathiko-inĩ makwa nĩ gũkaria uge mũndũ ũyũ ndakuire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ akuire nĩ ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa tũracitĩte mũno ũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩndeka ũru andũ acio mũrarĩhana nginya mũrĩhage andũ matũre manumaga kaĩ mũtangĩtiga tunani rĩu nĩkĩ gĩkĩ ndekire nĩkĩ gĩkĩ nĩ ruo nĩkĩ gĩkĩ nĩ thogora ũrĩkũ ũyũ ndĩhaga ũrarĩha mũndũ nĩkĩ ũgatũre anumaga tũhu kambuni ciene cia gũithio nĩ tondũ wa kũrutĩrwo wĩra nĩ Karangu atakĩrĩ mũnene ingĩgĩtiga kũrutĩra kambuni mũtitigana na kambuni mũtitigana na ciana ciakwa kambuni ndũgũtiga ciana ciakwa tarĩu ngũria-rĩ tarĩu ciana ciakwa cirorio kĩ ndihũrwo niĩ we nĩ waigua kairĩtu we nĩ waigua mũirĩtu ũcio wakwa wĩna gũkũ akĩhũrĩra akĩrĩraga mũno nyarĩte mũno ũndũ nĩ ciana ng'ima na ciĩna thimũ ngũtũra ngeragĩra ruo rũrũ nginya-rĩ na andũ arĩa me haha arĩa matũraga na ndĩ atĩ ndimoĩ andũ arĩa mehĩtire makiuga na niĩ ndikaria ciao andũ arĩa matũraga haha maugire atĩ mũndũ ũyũ tũgatigania gwa niĩ na ndirĩ na thĩna na gũkĩgwa mũtigatigane nani rĩu kaĩ mũgũkĩhũra rĩngĩ ndĩ thĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ciugo icio ndikuga nĩ ũhoro mũritũ ũguo na nĩ ũhoro mũritũ reke ndĩmwĩre tondũ ciana icio-rĩ nĩ irona maũndũ marĩa mothe maratũrendi na niĩ no ndĩmwĩre tu angĩkorwo nĩ ũrĩ aciari angĩkorwo nĩ ũrĩ ciana angĩkorwo nĩ ũrĩ andũ anyu na ndũngĩkena tu ũgĩkwo maũndũ ta mau mĩtandao-inĩ niĩ no ndĩmũthaithe tu na Ngai ta Reverend Maina OTC itarĩ na ũru mwe niĩ ndikorwo na ũru na mũndũ niĩ ndĩhoreraga oro ũguo mwĩtĩkĩre tu ndamũthaitha tu na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa ma ũiguanagĩra tha ahutie ngoro cianyu tũtigane na mũndũ ũyũ wa Ngai kũmũhũra rĩngĩ maũndũ maya aratũngana namo oro mũthenya nĩ njũĩ ũguo mũraria na arĩa mararumana ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka ningĩ Karangu ndarĩ ho nĩ akua nĩ pressure ya andũ
ndina ma ugu muraria tiguo aria mararumana ndejo ugo tiguo mangiaria mugiwa ndeto ici tirari ikinye hau ono kore na mundu onorarumana ndiwe niki wambiriria kuga ni twahitirie nie ni gwenda kumwira wega kurigiriria na tusaire ngoro eno Reverend kwenda gutariria na mambere ya Ngai uria uraganaga na kuruma akurutima ndirakwira Ngai aronjuraga na twahitanagia na mutumia wakwa muno na kwenda kwaria ciugo ici ndina thayo wa ngoro na twahitania ri heka ire tugakwa gakoragwo na guku Murang'a egutaririe tu undu gutire mundu utoi na hindi ndambiririe guteithia kana kau ri nitwagire na differences na mamu wao akiambia kurakara muno angetaga muthuri twariganitie nake handu twakite undu ni iguaga kamwira Ngai ndi uria gugwika undu kuma rĩrĩa niĩ ndambirie guteithia kana karia gwakwa nĩ kwagĩire thĩna na nĩ akĩaragia maũndũ macio maingĩ. In fact, I'm very sorry kuigua atĩ audio ta ĩyo no ĩrekererio nĩ mũndũ tondũ ndĩarĩ ikarekererio no mũthuri ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, God forbid mũtumia waku angĩthiĩ egere ngero kana agere mwana ũcio we ũngĩtũra njera na ndũngĩgakorwo na uma ndũngĩgakorwo na kĩhoto kĩa nĩkĩ gwathiaga na ndĩrakwĩra hĩndĩ ũkairĩtu kau gakwa kau karetwo Wanjirũ gatiakinyĩtie mĩeri 3 akorwo nĩ gakinyĩtie ndingĩririkana wega no kaiganaga ũguo na niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩrĩo ndarekondire na nĩ njũĩ ona mũtumia wakwa nyina mũraya ena video tondũ thimũ ĩyo ndamĩhũthagĩra hĩndĩ ĩyo ũrĩa ĩkinyĩte kũrĩ andũ acio ndiũĩ no kĩu tikĩo kĩarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩkarekererio ciana ciakwa ikĩiguaga no niĩ ndiarekondire tondũ wa kĩ ndarekondire nĩgetha mũthuri tawe ũngĩkora rũciũ nguĩte tondũ niĩ reke ngwĩre nĩ njiguaga mbara iria ngereire no ngome njage gũkĩra nĩ ũkamenya atĩ ndirĩ mũndũ ndekire ũru ũrĩa audio ĩrekereirio ĩgakinyĩra andũ ndiũĩ na ti audio ya thaa ici ndĩrakwĩra kairĩtu kau karĩ na mĩeri 3 akorwo nĩ gakinyĩtie mĩeri 6 niĩ ndingĩririkana no nĩ audio ya tene mũno no o rĩrĩa mbara yathiĩ gũthira no nginya hakarehwo kĩũndũ kĩngĩ tondũ ciana icio ndĩrarĩ nacio Naivasha wikendi yothe ciĩngenu mũno hwaĩ ndĩraumire kũu kwĩ mamu wao almost 10:30 ndĩraikarire nyũmba ĩyo tukũ ndĩmwetereire ndatwara ciana ũndũ ciana cikaraga gwakwa ndĩmwetereire nĩgetha ũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩu no korwo nĩ twamenanire rĩ nĩ tũnĩine mbara irĩkũ ici rĩrĩa ndĩronire nĩ ikara mũno niĩ ndĩroima tondũ ndirarĩ na ũru nĩ mũciĩ wakwa no aingĩririe andũ matarĩ hĩndĩ makareka mbara ĩno ĩthire nĩkĩo wonaga andũ magũrwo hĩndĩ na ndirĩ mũndũ ũhĩtĩirie thaa ici nĩ ũronete last week makĩrehe ndeto atĩ nĩ ndateithirie arwaru ngĩrĩa mbeca ciao tondũ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ makenda tarĩu mũthĩ twatinde tũkĩhoya gũkũ na nĩwe nĩ ngwĩrire na ngwĩrire ta mũrata ndakwĩra reverend rĩu niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ngũthira ĩtĩkĩra rĩu ũhoere nĩguo ngwĩrire na warie mbere ya Ngai ndakwĩra ũke wanjĩra njuke na twatinde gũkũ tũkĩhoya nĩkĩ gĩkĩ kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ ndariganĩirwo ũndaniĩ ũrĩrĩa twatinde mahoya twatinde mahoya ngĩthiĩ kũrĩkia ngakora mbara ĩngĩ nĩkĩ gĩkĩ ndekire waciaragio nĩ kwenda gũkwĩra ndeto ici itigathira na kĩrĩa kĩratũma ngũrĩ itigathira rĩ tondũ andũ arĩa manyitire mũtumia wakwa nĩgetha ndeto ici itũre matingĩenda mbara ĩno ĩthire. Mwĩrori wa Kivu Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũrĩa gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment nĩgetha ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mahiũ matarĩ marahona mamenywo nĩ mbarĩa nyamenya magagai. Stay tuned for more updates.